O gwatuka kana gwakĩa, barabara ĩno ya kilomita 3 ĩrĩa ĩnyitithanĩtie itũra rĩa Kericho rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni na matũra ma Mĩkũndĩ na Gatei mũkĩra-inĩ wa kerĩ icigo-inĩ mbunge cia Kieni na Mathĩra, o mũthenya ũkoretwo ũrĩ wa mĩtangĩko kũrĩ aikari a matũra maya thutha wayo kwenjeka na gũtuĩka ruo mĩthiĩre-inĩ yao makĩria wa mwaka ũmwe rĩu. Kibikibi mũndũ aragũra mweri 2, wĩthiĩ mweri wa gatatũ kibikibi ĩgakorwo ĩthũkĩte yothe ĩgathira. Na mũndũ ahũthagĩra mbeca nyingĩ kũgũra kibikibi, na kibikibi ĩyo no ũhũthĩre ngiri 20 kũmĩcokia ũrĩa yarĩ ĩreme. Ta rĩu haha harĩ mũrutani na arutani mathiaga gacika na macokaga kilomita 7 gũthiĩ marũa nĩgetha ma access njĩra ya gũthiĩ Kericho, moke Kericho, na nĩ icio nĩ kilomita 7, tũthiaga hathara nene mũno. Ruo rũu rũkĩhĩrĩrio nĩ ciĩranĩro itahinga mĩaka 4 rĩu kuma kũrĩ ambunge Duncan Mathenge wa Nyĩrĩ taũni, Eric wa Mũmbi wa Mathĩra na Njoroge wa Wainaina wa Kieni cia kũrĩkĩrĩrio kwa waki wa barabara ĩyo thutha wa mwene kandarathi gwĩkĩra o kilomita 1 tu ya barabara ĩyo rami na gũkũnja ibarĩ ciake. Kaĩ ithuĩ tũrĩ aũ? Nĩ ũndũ bara ĩno kuma rĩrĩa yarutire gwakwo no kũhenio tũhenagio, na it's very unfortunate atĩ our 2 MPs, our 3 MPs marĩ thĩinĩ wa thirikari, twakĩrigwo thirikari ĩno itũ kaĩ ĩkĩrĩ haru atĩa. Gwĩ kura tũtihotaga kumĩra, tumagĩra kwa niara, arabu andũ acio matũtigĩire bara njũru mũno, kinya rĩingĩrĩro na makorete tũthondekete njĩra njega mũno, matũtigĩire o ũguo, twĩna kura iria tũikagia, koguo nĩ mabataire gũtũthondekera barabara ĩno. Wagagu wao mũnene ona kũrĩ o ũguo nĩ ndaraca ĩno ĩrĩa yakithirio nĩ ambunge acio kũmaninĩra mĩtangĩko ya ndaraca ya mĩgogo ĩrĩa yamaringagia rũĩ rũrũ rwa Thagana barabara-inĩ o ĩyo, ĩndĩ gĩtigwo ĩtekĩrĩtwo cuma cia mĩena na ĩrĩa rĩu maragweta gũkorwo ĩrĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho. Nĩ tũtangĩtwo nĩ bara ĩno mũno nĩ tondũ gũkũ nĩ tũrĩithagia ng'ombe, nĩ tũkoretwo na ũkũria gũkũ nĩ tondũ nĩ tũrĩ maĩ maitũ na nĩ twahotire kwĩĩkĩrĩra maĩ, no nĩ tũtangĩkĩte mũno nĩ tondũ wa bara ĩno, na no handũ hanini mũno na nĩ tũtangĩkĩte ihinda inene mũno na nĩ tũrarigwo nĩ atĩa tũngĩka. Nĩ mathingatĩte ambunge acio kũhĩka gwethera barabara ĩyo mbeca bajeti-inĩ ĩrĩa ĩtigaire kamũira itĩna rĩao rĩa mĩaka 5 rĩinĩkĩrĩire na kũmatiga o magĩkaya gwakĩrwo barabara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kericho kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.